Thutha wa kurugamia mirurungano ya umuthi niguo miario ya uiguano ithii na mbere, ngwataniro ya Azimio ni icokete o ringi na mikana ingi kuri thirikari. Ndumiriri-ini ya hamwe irerekereirio ni ngwataniro ya Azimio, atongoria aya macemanitie na kamiti iria irarugamirira Azimio miario-ini, giathi kinene ari kumaririkania ati Azimio ndicenjetie maundu maria marenda mariririo. Azimio Council attended by members of the special committee. Azimio marauga miario ino no nginyagia yume nja wa bunge niguo honge ingi itiganite ciaririe maundu maria marahutia Kenya magikuwa wiyathi wa bunge ni muthoge kumana na thama ya amwe ya aria mathurirwo rungu rwa Azimio. That the talks cannot be driven entirely and exclusively through a parliamentary process. There must be an avenue to be inclusive and to allow for the participation of players from outside Parliament in the talks. We have instructed our delegates to raise this. Kurwa uguo Azimio MAUGITE NIMEGUTHII na mbere na kwaraniria na mũingĩ baratha-ini itemi-ini ria kumataurira haria thirikari irate ikinya uheani-ini wa motungata gwata gutariria mateta mao kuri thirikari ya Kenya Kwanza. We will continue with our engagements with other people through town hall meetings and other avenues to continue educating our people on the issues as our delegates engage in the talks. Miario gatagati ga thirikari na mũng'ethanĩro irambĩte kũigwo mũhohio thutha wa nganja cia kana mũmbunge Adan Kĩinani wa Jubilee ni abatie gũthiĩ na mbere gũikara kamĩtĩ-inĩ ĩno no thutha wake kwĩyeheria kamweneni ka miario karacokereria thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yuma ihanĩke ũmũthĩ gũtĩrio. We wish to make it absolutely clear that we are not interested in power sharing with Kenya Kwanza, or what the so-called nusu mkate. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. Azimio ikinyeire ndereti igie kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũmbi wa IBC njerũ ũrakuruhania mĩena yerĩ kũhukia thama ya ciama ngwatanĩro-inĩ cia kĩũteti gũcokia thaĩrĩra cia mũtu thitima na gĩthomo na gũthathaũra mũtabanĩria ona maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku no nginyagia ciarĩrĩrio kwaga ũguo macoke mĩrũrũngano-inĩ. If through intransigence, delaying tactics and other aspects of stonewalling, Kenya Kwanza forces us to abandon the talks, there shall be no turning back. Kenya Kwanza must get this clear. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie thirikari irekereria arũmĩrĩri a Azimio arĩa manyitirwo mĩrũrũngano-inĩ mbere ya mĩario ĩcokereirie ĩndĩ no maugĩte kũrĩ na atongoria ngwatanĩro-inĩ no marabangĩrwo njama ya kũgerwo ngero. So if anything happens to Baba, Kalonzo and myself today, then you know who will be the four culprits. They're also planning to take people on Giribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.